Gicigo kia ubunge gia Tetu kaunti ya Nyeri ni kimwe kiria gikoragio kahua na macani na mbeu njithi aingi riria maga mawira kumana na ukunderu wa mieke ino marikaga wira-ini wa cibarua thiini wa migunda ino. No thutha wa thirikari kwambiriria mubango wa mathomo ma nenda-ini wa njira digital, undu uyu ni hotithietie aingi gwikora magitabania biacara ciao thutha wa kurikia mathomo maya. Korwo niguo tungiuga othe tuke tuthome online, ndigwiciona no tuiganie mawira maria menja no tumaigane. Mawira ni maingi muno, maundu ni maingi tungika, no uri andu matarenda kunoga, matarenda kunogia meciria. Ndiraruta wira uyu ungiri ni limited tondu no wage clients, no hahari no urute wira anytime at the comfort of your place na wone bia. Mbeu njithi amwe makiuga thutha wa kurugamia mawira kuria marutaga hau kabere na ndariganisha bia iria ndonaga na iria nyonaga through skills iria thomeire haha Ajira hena ngurani na ni ndeithĩtie nduĩke self-employed. Nginya amwe nĩ makinyĩte handũ magathondeka their own agencies and even brands kuria maemployaga other youths, area ikoretwo a very proud moment. Na rĩu in Tetu and at large ni tutiinite youth ingi. Aciari makiuga ni undu teithietie mbeu njithi aingi kwaga kuingirira unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kurebia amu mari na kirigiriro mawira-ini maya. Ndari na mbeca cia kuriha uguo mwana wakwa guikara mucii reke ciana ciumire hau no hoto kunina unyui wa bangi, unyui wa njohi, uici na nigetha society itu ikorwe ri njega. Gicigo kia ubunge gia Tetu kiri na makiria ma ceceni 10 cia Ajira Digital ria mbeu njithi marahuthira kwinora. Rekereria youth acio moka holiday from the universities moke learn an extra skill, na niguo marani an extra skill ino ri ni ukona ni makuhota ginya kugia bia extra, no kona ginya mwana uyu agia bia ina gutiga gutinda kihora thimu muci agikwiraga ndumira pocket money. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.